Nĩ mũtino ũrĩa ũhanĩkĩte barabara-inĩ nene ya kuma Embu gũthiĩ mwena wa Meru, ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ erĩ na gũtiga itu rĩa kĩeha rĩambĩte hema ngoro-inĩ cia andũ a bamĩrĩ ciao arĩa matigĩtwo na ruo rwa kũũrwo nĩ endwa ao. Kũringana na arĩa meyoneire, mũtino ũyũ ũhanĩkire thutha wa bodaboda ĩno gũte mwerekera na macũngĩrĩrio ya gũthatura ĩno ĩrĩa ĩgũthũkĩire barabara-inĩ, kũrĩa rĩu aikari mamenereirie maabitha a borithi makiuga ũgondereru wao harĩ kweheria turere ĩno nĩguo cũngĩrĩirie ikuũ cia aya erĩ. Hawakuwa wameweka ile kitu, hata kama ile kitu ya stop hawakuwa wameshaweka, hata mataa hawakuwa wameweka. Sasa tumeona kitu imemeki accident ni lori. Nafikiria at least wangefanya effort hiyo lori iende pale hivi kwa parking kidogo, at least hiyo mambo ingefanyika. Mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia bodaboda mwena ũyũ wa Kangumu Martin Muchira nĩorĩtie aruna ake makoragwo na ũbacĩrĩri rĩrĩa marĩ ithũkũmĩro-inĩ amu mĩtino ta ĩno ithiĩte na mbere na kũmakũrĩra maitho gũkĩire gũtukire. Wakati unajua labda umeonja kitu kidogo, umekunywa pombe, umekula miraa, ama pia umevuta ile kitu ingine bangi, tuache kuendesha pikipiki. Afadhali upaki pikipiki upande matatu ikufikishe nyumbani. Kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embu ya ithũĩro Charles Kenyua nĩorĩtie atwarithia bodaboda marũmagĩrĩre marũri mothe ma barabara, akiuga ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũngĩmateithĩrĩria kwĩgita kumana na mĩtino ta ĩno. Kwa sababu kama ni gari yako ikiharibikia kwa barabara, lazima uonyeshe mataa na uweke kila kitu ya kuonyesha iko hatari hapo. Na pia ningewaomba wenye mapikipiki wawe pia waangalifu na wawe wanaendesha gari na spidi ya polepole hata kama ni usiku, kwa sababu kama pengine wangekuwa angalifu wangeona hiyo lori. Mĩĩrĩ ya andũ erĩ arĩa matete mĩoyo yao mũtino-inĩ ũyũ rĩu ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Embu level 5 o rĩrĩ mĩhang'o ya gũthuthuria kĩrĩa gĩtũmĩte mũtino ũyũ ũhanĩke wambĩkĩtwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.